Thutha wa honge cia ũgitĩri kwambĩrĩria operation ya kũrutũrũra mĩitũ mũtitũ-inĩ wa Mukogondo, atongoria gũkũ nĩ mamenyitĩte mbaru na ile operation ambayo inaendelea kwa sasa. Ningewaambia serikali, kwa sababu kuna makabila mengi yaliyo Laikipia North, serikali kwanza warudi kwa wale makabila, kila mtu kwanza arejeshwe nyumbani. Yes, tuna thina wa insecurity, solution ni mweli ni operation ni kuwa na kihinyio. Ama sehemu ya north itakuwa na insecurity, hata sisi ambao tuko east na west hatutakuwa na amani, because ukiona jisho linauma hata mapua itauma. Kwa hivyo sisi kama vile gavana amesema ni ya kwamba viongozi tuwe mstari wa mbele kuhakikisha kwamba amani imepatikana. Ũrĩa warĩ gavana wa kaunti no Nderitu Mũrĩithi augĩte thirikari no ĩbataire kũhingũra matũra ma ndũrĩrĩ ici, ĩkũrie wonjoria wao na ĩmathingate gũthiĩ thukuru nĩguo magĩe na muonere ũngĩ wa mũtũrĩre, matige kũiyana mahiũ. Solution ĩrĩa ĩngĩ nĩ maendeleo ma economy nĩgetha anake acio na airĩtu maintain anake mone mawĩra mangĩ ma kũruta to ũhoro wa haro cia ũici wa ng'ombe na maũndũ macio. So ũngĩnjũria hakwa, part of wĩra wa atongoria nĩ gũtũhe mwĩhoko na gũtuonia njĩra cia gũtũruta harĩa tũrĩ. Oho mateterithĩirie thirikari ĩtabanie operation ĩno nginya mũthia nĩguo mĩitũ ĩno ĩtorio biũ. Ifanye kila mbinu ihakikishe kwamba operation ya Laikipia North hawata fail, because if they fail wataacha shida kubwa sana Laikipia North. Wale magaidi watajisikia wako sawa na wako na nguvu. Amani ikipatikana, vile vile economy itainuka, sababu wale vijana ambao wanaenda kupigana na kuiba ng'ombe watapata kazi badala ya kuweza kufanya ili waweze kuinua maisha yao na waweze kuinua familia zao katika hiyo hali ya kuwa na usalama. Atongoria ya marĩirie mathiko-inĩ ma Grace Muthoni mwena wa Mirera, Laikipia ya irathĩro. Gĩthui wa Wairimũ, Laikipia.